Akenya matukĩtie ithithi gũkũ bũrũri-inĩ tondũ wa ũrĩa mahatĩkĩtwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Na mũthenya wa rũciũ mũgathe William Ruto nĩ agakorwo akĩruta ndũmĩrĩri ya hamwe kuma kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa akoragwo ahetwo kana ahetwo mwerekera nĩ gatiba ya bũrũri akaragia o rita rĩmwe mwaka ĩkĩrongoreria mũno thiritũ ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ oro hamwe na maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega. No kaingĩ mũtongoria oyaga mweke ũyũ gũkorwo agĩtandaiya maũndũ marĩa thirikari yake ĩkĩte. Agĩũka mũthenya wa rũciũ kwarĩria Akenya mathaa-inĩ ma mĩaraho, aingĩ ti akenu tondũ wa ũrĩa mathiĩte na mbere kũhatĩkwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Thirikari ĩno ya Ruto ya Kenya Kwanza ĩrĩ na mĩeri 14 kuma hĩndĩ ĩrĩa yaingĩrire, na Akenya mareciria nĩ makaigua o kaũndũ kani gegũtũma mĩtũrĩre yao yararahũke na ithithi ciao ikenge. Nĩ mũhũre mbica karatathi-inĩ gaka ka mbere ekĩrĩte thuti ya kaunda ya rangi wa mburuu, na tũrerwo ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ ĩhatĩkĩte Akenya na gĩkĩro kĩnene, na rĩu mwĩhoko wa Akenya angĩkorwo Ruto ndarĩ kaũndũ akahũthahũthia rũciũ no gĩikaro kĩa Bomas kũrĩ timu ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Kalonzo na Ichung'wa. Andũ mareciria he kaũndũ ĩngĩberegenya maũndũ megiĩ magoti marĩa mokĩte. Handũ-inĩ hake Ruto akoretwo akiuga thirikari yake nĩ ĩkĩte maũndũ manene makĩria kũhũthahũthia thogora wa bataraitha nĩguo bũrũri ũkũrie irio cia gwĩhũnia, no irio kũrĩa matuka-inĩ no irendio goro. Thogora wa maguta matirĩ makinya ciringi 217 nĩho rita ya betũrũ ĩrendio mahinda-inĩ maya, ndithũrũ ĩkiuma 205, na kũringana na ũrĩa tũraiguire Waziri Davis Chirichiri akiuga he mahota kwambambatĩra ona maconĩrie ciringi 300. Nĩndakora kaũndũ kangĩ Ruto ararutwo mahĩtia tondũ akĩoya wathani augaga Uhuru wa Kenyatta mũtongoria ũrĩa warĩ mbere yake ahũthagĩra rũhonge rwa ũcirithania kana ahũthagĩra rũhonge rwa kana honge cia kĩwatho borithi oro hamwe na DCI kũnyamaria arĩa angĩ makoragwo makĩmũruta mahĩtia, no rĩu o kara kau orotanaga nako noko arorotwo nako. Na nĩndakorwo na kambuni na andĩkani onao rĩu nĩ marakinya handũ makaremwo nĩ wa gwĩka, magabuta aruti a wĩra tondũ rĩera rĩa kwonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ti rĩega. Rwĩka karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ nĩho ũtambũrũkĩtio. Nĩ ndakora mbica ya Ruto haha makĩaranĩria na Sabina Wanjirũ wa Chege, onake ngwĩciria nĩ ararĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩa ambunge a thirikari mararĩ makĩria ma 200 arĩa mararĩ gũkũ gwĩcira maũndũ megiĩ ũrĩa Ruto akamarĩria mũthenya wa rũciũ. No nĩ kũrerĩkana mũbango ũyũ wake wa thirikari wa gwaka nyũmba 250,000 nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa aroiga nĩ mekwarahũra na mature mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Agacoka akiuga we akĩingĩra bataraitha amĩrutire ciringi 7,000 harĩ mũhuko wa kiro 50, rĩu ĩrendio ciringi 2,500. No mũmbunge ũgwĩtwo Caleb Amisi nĩ wa kũrĩa Saboti aroiga ndarĩ ũndũ mũnene aratanya na Ruto. Aroiga thirikari ĩno nĩyo njũru biũ, atĩ tũtirĩ twagerera mahinda ta marĩa tũrĩ namo kuma hĩndĩ ĩrĩa twegwatĩire wĩyathi, na areciria Ruto athiĩ mbunge-inĩ mũthenya wa rũciũ ndarĩ ũndũ mũgeni akoiga, no ciĩranĩro akaheana na egũciheana aciheane nginya mĩaka 5 ĩthire. Nake mũmbunge wĩtagwo David Maina wa Mathenge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni aroiga nĩ marabatara gũkorwo magĩtarĩrio mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩka na mawatho marĩa megũberegenywo kũrĩa mbunge-inĩ nĩguo wonjoria wa bũrũri ũrurumio na ũhũrwo cabi. Karatathi ga kerĩ na karatathi ga gatatũ nĩ cia David Ndii, ta ũrĩa njiguire Nyox atũgwetera aroiga nduma ĩtumanaga gũgĩkĩa, wonjoria wa bũrũri nĩ ũkwarahũka.